Go Pererira. I mean, I don't know, you know, stop and say hi. I know you from the village. Yes. Yeah, I have a vivid imagination of your past. Yes. Of a vivid recall of your past. So I know who you are. Simama unisalamia. No ni maundu marachokete kuigwa muthuri ri. Ni handu arakinya ngaiga riu ni kunju. Ri. Eni. Ni mwene. Mwene no amikunja riu ona ni ri. Ano akinya rimwe ngaiga ni tiki. Yes. Tondu wa maundu maria mangi wikaraga thi na andu kairwo kaigwa you and you wonder. Yes. Ngwirwa atiriri. Around 2010. Yes. There was this guy who got married. Na fortunately we ni akite kuria gicagi kuria kwao na arikia gwaka ri tondu na wira akirutagirwo na kuu kwao ri. He was a businessman. Yes. Na kuu ndu aya mahinda macio ma 2010 mambiririe biacara ici cia plastic ikwendia ndo akandu ikwendu mepoira manene macio mari mahinda icio yes. ati watonya nduka ĩyo yake gutire kindu kia makiria maciringi 300 no ihano thaburia indo cia uciendagia plastic ile kanya mukaraga kuigira thabuni no akona tu indo cia plastic na tari na ndo icio those things yes. And the job was doing very well and akikehikania ahikania, that was around 2010 nilikuwa ahikanirie ahikania woga ukinya 2015 ile he was a soldier down and 2 children. Yes. Wanyita na riwa akiinuka goha how sie ndo akire gicagi. Yes. And according now to the family that woman was very toxic. Mutumia uyu wake ahikitie wa muhetwa na twiri. Yes. Ya muciarira ciana igiri na ciara ario toxic. Yes. Ndio gukiona ngironyera guikaraga aza thiro ndio yo niko ona mwene ikiriria ukuhe ohoro then a plan handu hakuikata mutumia uyu ri plan igikurio now from within the family. Yes. Ya uria mekweheria mwanake uyu kundu kuriku kou wanyita uria kweherio kundu kuriku kou na ugatuika ati he just disappeared. Yes. The guy just disappeared. Na akianirwo guku tumeme-ini mundu ngikorwo muonete arekirite shati ya maruni na kigoti gia kibu na iratu njiru na ria muico onekete stage-ini haria mwiki. Yes. Ukianirirwo bio gukwana no koni ndamwaniririe ucio wajita kurigana riu mukuhei wa ndeto. That was now around 2015. Yes. The guy disappeared and disappeared. Wanyita na akiaga riu na githe mutumia ti wagitigwo hara nduka-ini tondu riu mundu ni gukiura akiura ndui mundu akiurite muikara mumwete andu ni metagire ona miaka 20 nginya riria gikatia kana agacoka tondu ni macokaga. So riu ritari undu uria ngwiciria no kohio na mukandari amenya ri mwanake ucio ri etirwo ruraya no anyita. Yes. No one of the relatives agithondekithirio nginya maratathi na akihaicio ndege na agithie ruraya raiwa ndirakwihoro. Yes. ati agikatia agithie ruraya na agithie ruraya then he just disappeared. Yes. And then that was around 2015 now. Na ikiambiriria mawira make na kuu na akihikania na kuu na akihikania ringi na kuu iyo ciakire toxic yo mutumia andu magogo mari uru reke ngwire andu thikiriria ngwire na akihikania na kuu ahikania na kuu ri and he was doing very well. And now even with the newly married lady. Yes. Doing very well na kuu reu ri ngwirwo atiriri reu as we are speaking in 2024 the guy is here no anyita na mutumia uyu ungi na ciana igiri no anyita. Yes. Na ni makite na makarikia gwaka no anyita eguko nyamu itagwo mamitaga ati no mokaga holiday holiday guku yes. Na family members ao othe ri gutiri utoye guku ni maroka makamuona tigo mutumia ora wikura mucie na ciana igiri leu oni tapo soka tu dani ni muthuri
Ndĩrauga atĩ atiga mũtumia ũrĩa kũrĩa Rũraya egũkũretera mũtumia ũrĩa ciana igĩrĩ aretigire gũkũ. Aokire ũrĩa wa Rũraya. Okĩte na family yake ya kuma Rũraya. Na nĩokire na akĩgũra gũkũ na agĩaka. Na nĩakĩte wanajivinjari kwa nyumba yao. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ gũkũ. Mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa na ngerie plastic ndoi. No nginya baba wao nĩoĩ na nĩokĩte na akamwona. People are evil. Mũtumia ũrĩa mũthuri wake nĩorire. Oe mũthuri wake nĩorire. Etereire gũkaneja mbĩrĩra handa irigo. Yes. Atapigwa na bubuazi tena uongeze butoa juu. Yes. Athire na kũrĩa kĩhikania na kĩe ciana ingĩ igĩrĩ. Ena ciana ingĩ igĩrĩ. Na gũkũ agĩtũma mbia na agĩakĩrwo na gũkũ. Na agĩaka nĩakĩte. Na agaka. Rĩu holiday. Holiday gũkũ. Araikara gwake. Rĩu araikara gwake macoke rĩu gũkinyanga mweri anga wake anga mweri anga cigana makũre. Then you tell me. Yes. We ona ekono kiri. Why are men that weak? No. It's not being weak. Ukiona andũ ao makĩmorganize. Very weak. No. Ukiona andũ ao makĩmorganize ũrĩa kuma gũkũ nĩ kuga atĩrĩrĩ. No ũmenye mũtumia ũyũ rĩ. Ũmenye arĩ o kwao. Ũrĩa. Acio nĩ arĩa ciana cio itigũthiĩ kũrĩa thĩna. Nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũrũme. Na kabiacara ka plastic. No kwa aratwarithia na mbere. No kwa atwarithagia na mbere etereire mũthuri ageka atĩa. Agacoka. But as we are speaking. Yes. The husband. Yes. Moved on. And is around. And to the woman. Mũtumia oe mũthuri nĩekire atĩa. Nĩakuire hihi. Nĩ kũrorire. Kana akĩrĩo nĩ nyamũ. Kana agĩthiĩ na rũĩ. No arĩ o kũrĩa kwao. Ndathamĩte kwa mũthuri. Aca. Kũu no kwareragĩra ciana. Na ũngiuma 2010 anga 2010 rĩ. Mwana wa mbere gĩthũkĩrutithania wone na mĩaka igana. 14 years. Yes. Na rĩu men are very weak. Not being weak. Men are weak. Atrere. That's evil. Atrere. Well, it's evil. No, ndakũria atrere. Gũgakinya kũbangwo atĩ aume gũkũ rĩ. Mũtumia ũrĩa toxicity wake ũrĩa warĩ thĩinĩ wake rĩ. Ũkwenda kũnjĩra wahanaga atĩa gũtuĩka atĩ ona ndakũthamio kũu gĩcagi arehwo taũni. Ararutwo kuo agatwarwo nja wa bũrũri. No ithe matikĩamũkagĩra kanyamũ na nyina. Everything akora nĩ evil. They are very evil. Na macoka hwainĩ woka mahoya metagwo mwaki wa Saint Monica. Mwaki wa Saint Monica woka makanyitana moko ũkahoya mahoya ma bamĩrĩ ũkerwo ona mwana witũ ũrĩa worire Ngai ũmũringaringe. Mũthuri ũcio akamberia ngindi upside down. Alikio na nyina nĩ wakũhoithia. Ũyũ na mwana witũ ũrĩa worire mwathani. Atĩ mwathani nĩ tũwĩti itherũ na tũkagwĩtĩkia nĩ akauma na njĩra. We nĩwe watũhete mwana ũcio. Harĩa arĩ Ngai mwega mũrathime. No mwĩkage wega. No mũririkanie mũciĩ Ngai angĩkorwo orire nĩ ũndũ wa gũtũmena. Mwĩkĩre ngoro ya rwendo Jehova mwega. Mũgarũranie Ngai. Amenya nĩaraberire mĩgate hwa ya mũtu aca mĩgate kana na mbeca iria hithĩte mbura-inĩ nĩ imwe iria ararutire Western Union. People are evil. Na gĩcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩu atigwo na ciana igĩrĩ rĩ. Ona angĩkorwo arĩ mũru atĩa rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩenda mũrũme adisappear. Gũtirĩ. Just like that and disappear in the thin air. Either akuĩte ugage kaburi ciana ithe wa ciana ciakwa nĩwe ũkomete harĩa. Kana nĩ John athire Rũraya. Kana nĩ John akoragwo kũna. No ũreciria ahoete maita maigana. Ona rĩu akĩhoyaga. Na rĩngĩ ona makanyitana na acio. Hĩndĩ gũkĩrĩ na maũndũ. Yes, makanyitana moko. Mahoere mũndũ wĩ Rũraya ũratũmĩte mbia Hawaii. Ndera mũtumia ũngĩ na ciana. Na nĩ mathiĩte na makamuona. No, life is becoming hard. No, life is becoming difficult. Yes. Mũngĩkorwo mũhana ũguo atĩa. That is malice. Yes. Mũngĩkorwo mwĩivo gĩthemba kĩhana atĩa. It's good even for the sake of the kids. Yes. You tell the truth. Atĩrĩrĩ, niĩ ũkĩndora ũguo niĩ ndĩ mũndũ wa kũrĩra nyina wa mbũrũ atĩ nduĩke nĩ ndora. No akorwo arĩ toxic ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ.
ono korwo nĩ ciana icio ithigatika wĩra ke hau reke onake ehangie ciana icio cirerwo na tondũ matiraingatwo rĩ reke thiĩ ngambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ hana no nginya mwĩre nĩ wathiĩ kwani akatafanya nini amwambia agũtũra akũgiaga arakĩngiĩra kũ nĩ tondũ wa ũhoro wa nĩ amenya nĩ gũthiĩ wathiĩ na ndũrĩ na aramenya ndathiĩ ciana ciĩ hau o ĩndĩ Kataro kana o ĩndĩ Naikuru o ĩndĩ kũ agoka tu akĩrage amenyaga eraga andũ gũkũ ta rĩu ũcio rĩ ũrĩa ciendethaga mũrũme nĩ amwathaga nĩ amuonire aca nĩkĩ niĩ gũtũma ũtuĩke atĩ ndamwĩra ndathiĩ nĩ ekũnyona kana niĩ ndĩrehitha thutha wa nyũmba no nĩ wega akeraga ciana ciake atĩrĩ thoguo ahota gũkaneka atĩa wacoka ũkanamumĩrĩra no nĩ mamũhoyagĩra tarĩ mũndũ mũkuo manyitanĩte naga mũndũ hĩndĩ oke bici-inĩ na magatwara matega matwara matega nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke andũ nĩ ivo let me tell you me gũkũ magoka magathiĩ Mombatha ĩni rĩu mũndũ wa Kĩambũrũrũ angĩkorwo mũtumia mũtigire Kĩambũrũrũ kũu shopping center-inĩ nĩho atigire gĩakĩendia iraĩ-rĩ arĩtwo nĩ thĩna agathũka mũtwe nĩ ũguo mamenye nĩathomithia itũra rĩu rĩa kwao Kĩambũrũrũ kĩu no mĩaka yake nĩ mĩingĩ mũno mũithĩte mũndũ mĩaka nĩ igana kenda hakuhĩ 10 hakuhĩ mĩaka 10 atarĩ amenya rĩu mũndũ ũrĩa ũgĩciragia mũrũme nĩ orire nĩatuĩrie wega na athikĩrĩrie mahoya makĩhoithio nĩ nyina ahota gũkorwo mũndũ ona thaa cia ĩria no we wĩragwo nĩ orire ũkaigua mũthenya na mathĩ nĩ marakũra he makwendaga gũkinya taũni mekwendaga gũkinya taũni maigĩra ma spies mahota gũkorwo maroka kuona your husband who is also married again and he has 2 kids the same like you have no niĩ hakwa rĩ niĩ ndigĩ that is not the way to go that's not the way to go the way to go is Wabũrũ nginya hau twakinyania it is enough ndakũra is enough nĩ ũguo ndũkanatinda ũkĩnjũria kũrĩa ndathiĩ kana nĩkĩ ndĩreka but it is enough thĩ ndũrĩ na kawĩra hau no kanyũmba ũrarĩha renti thĩ ndũrĩ kwa mũkũrũ waigua no amisi mũno rĩ thiĩ ũrore baba nĩ tũhanaine kana ciana thiĩ ũikie baba ritho nĩ tũhanaine no mama mangĩ meke atĩa makinye mũico no rĩu kũhoyagĩrwo hau ta mwĩ mũndũ wakuire rĩ na wĩrũraya ũkĩrĩa maica rĩ ona gĩtĩ-inĩ gĩa cira ũkarũgama wĩre Ngai atĩa kũu nĩ ũgathiĩ kũmenya ũrĩa ũgetetera kũu angĩkorwo mũndũ ũcio angĩkorwo arĩ toxic ũguo rĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ andũ matikorwo me toxic katareke ngwĩre ta rĩu andũ anyu marokĩrĩra nyina wa Wangari nĩ hĩndĩ ũngĩmuona na mbica ĩngĩ ĩrĩa ũtamuonaga nayo o makũrĩ ũcie hau nĩ hĩndĩ ũngĩmuona na mbica ĩngĩ ĩrĩa ũtarĩ wamuona ngwendaga twarie no koe hau reke tũkaria rũciũ ona nĩwe ũngĩnjĩra nĩndĩrakomboreirwo nyũmba nĩ mbũitũ akuria aragũkomboreire kũ Wangigĩ no handũ ndire na andũ mamenye na nĩwe ndera ndũgakĩra mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩka atĩa ũngĩbatara ũngĩhanĩkĩra we nĩwe ndeka atĩa we nĩwe ndera ũthũkĩtio kĩongo nĩ andũ acio anyu ona rĩngĩ matikorwo marĩ oru ũguo why are they still harboring her there angĩkorwo nĩ toxic for those 10 years matingĩakĩmũingatĩte kwa nini bado ona makiuge okorwo nĩ ciana igũgĩtũma we tũtigĩre ciana andũ nĩ makũmenaga o ũguo ndangũria ona mũthee waku ta rĩu ũngĩũka wake hau hake ũrehe mũhiki hau ona no ũkorwo rĩngĩ tu akorwo tu nĩ amwendaga babanyu nĩ akĩamũrega akĩmenya reke thũkie rĩu piũ ndũĩ wa rũbũkũ aigire ti meru abairĩtu yaku mũtumia waku auma ũguo nake no gũkũrakũra waigua ũrakũrakũraga rĩu nake gũtuĩka rĩngĩ gatumia kau nako nĩ ngakũrĩ nĩ akahakaharĩ ona agĩkũhe agĩtetera etetagĩra agĩikagia mĩguĩ hiarendi thearĩ nĩ ũkuona toxic ũkuona toxic tondũ agĩtetera ũkaigua atĩ nĩ acokeirie baba wanyu ũgũka ũkerwo na nĩma nĩ amũcokeirie na nĩwamenya rĩu something else okorwo ndũĩ
still wana no mamuige hau ni mekumuiga hau tondu ndu yakire na ciana igiri na no njaguti cia wira kuu yes igateithagia wira kuu mucii kurimira macani baba anyu ndangihura ringa ciana icio ci hau nĩ njaguti ciake igĩte hau. Kameme Classifieds.